kitega muno. Oho nitugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga muciĩ wa Tugi na Otana. Inoro riture ya murathime na arathime inoro riture ngai inoro riture biu muciĩ wa Tugi na Otana. Ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri na anyititemi a Wambugu Agricultural Training Center ni maragwetera monanio ma thikũ 2 ma urimi. Monanio maya magatabanio tariki 25 na tariki 26 mweri wa Julai mwaka uyu thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyeri guthie Karatina. Ni ugekinyia thome maingĩ megiĩ urimi mugaciru. Makĩria ma anyititemi 100 ni magekinyia monanio-inĩ maya. Ni undu uhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambugu Agricultural Training Center kugerera 0722 698 352 ndukanatire. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko yakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangima tucoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyeri tucoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyuki tucoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwala na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tukarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Unaguo nĩ thabuni wa muthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa na mũtararĩko wa nguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungira wĩigue uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko ugatiga moko maku marĩ mororo na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana duka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ Otana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa Tugi na Otana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. muciĩ wa Tugi na Otana. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ichinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Manze, hawa si wananibeba ufala nini? Wanadhani sijasikia vile wameniita eti mse wa Mitsubishi. Alafu wananichekelea, si ndio? Mimi msinione hivyo. Niko ndani ya box ya Coop Bank's Pre-Owned Car Finance. Na hata nishachoose nda yenye nakuja kushika. Sijaachwa nyuma mtu wangu. Na hii mta siku moja nakuja kunitambua. Coop Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire. Ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire degree ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu ora mikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene heria thonu ha nginabe wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana. Ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Baby love wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat Ngai ombire iguru na thi agicoka akiumba andu no we baby akumbire muthenya waku special ndarora tumaitho twaku ndarora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yaku igatuma tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania.
nĩ Jehova yo nyũmba nĩ rũgamaga ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania hakuna kama wewe kĩndũ wakwa gutire ona kindu kana mundu ungi tutigithekania wewe wakwa na niĩ ndĩ waku tuikari uguo twendanĩte au sio? Habari yako unaendeleaje? Na niĩ ndirĩ na kaũru thaa ici hĩndĩ thaa 8:20 and the prince mena mũrĩtũgo mũringi marauga hatirutanganja wewe ni wangu na mimi ni wako hakuna kitu ama hata mtu anaweza tuashanisha tusiasanishwo hey au sio? Gĩini kama unavyothikĩria harĩa hothe ũrĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK. Leo ni siku ya kuihuria au sio? Nyumba yako ni Jehova yo nyumba ni rugamaga ukahora ukahora reke Ngai atwakĩre no ukahora ukahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania ni Jehova yo nyumba ni rugamaga ukahora ukahora reke Ngai atwakĩre no ukahora ukahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania hakuna kama wewe kĩndũ wakwa hakuna kama wewe oh yes atire kindu kana mundu ungi tutigithukania wendo witu nawe na ni ngatho ndu gukorwo hamwe na ithuĩ muthikĩrĩria wa Inooro FM. Thank you so much. Wewe getheremende gitu au sio?
Asante sana nagetha tukoro turi hamwe na wetu getha tukoro turi na mwago turi naguo muthenya wa muthi wa kwihuria muthenya mwega wa tariki 22 mweri uyu turi wa mugwanja ni Tuesday jega muno makiria. Happy Tuesday, itago fresh Tuesday. Suzi Moto, thank you so much mudetagwo Richo Jega, asante sana. Na leo dhamana gituthikiriria mari kuri akina Tramai Kijoki, akina MC Kimashu, akina Philip. How are you Philipo? Okira na ugekira brother ureire ko anyway inyuothe munatuthikiriria asanteni sana na juni tugutwara na inyuĩ wega muno makiria thiini wa mwago uyu hari guthina mbere guthi gukumenyithia maria mothe marathina mbere kuhanika guku bururi-ini na undu umwe na gukimenya maria marathina mbere kuhanika ona nja wa bururi-ini turigwa mohoro maitu maria turithomerwo ithari kihando guo tugakorwo tukigwa maundu macio mothe au cio kuma kuri mwana wa Eldoret. Asanteni sana na naturikigia na horo cio ukimenya nginya mugithi witu uri hari okinyite muthenya wa muthi wa Inoro FM tunyitani na kabuni ya Safaricom nigetha gwitigirira twagukumenyithia maundu maria mothe ubati gukorwo kimenya macio no turikorwo tukibaigua. Karibu sana nigetha tukorwo tukihuria au cio. Yakugaganyura makamburu oe wandugu nangetirihoka ngetirihoka nakeihori gya kuihora soro oe wandugu nangamwira tema engamwira tema natema ngatheka itahiti oe wandugu namuoka na nyukwa ewe okonyina kana ni nyukwa oe wandugu angioka na nyina murino imwe tugarurire oe wandugu na rucio tareu no mwaru nyona muhenjeko oe wandugu kabisa. Rirakeria nginya Suzi Moto hahogo na
na mwana wa Douglas, thank you so much. And revoreretwo ni gigs na maine na Foxsong magakithautukania nyimbo icio wega ruburo wakage kiundu kiega muno makiria no ngikara na muthuri mwega ugutara wega no akwire ruburo hiria wainagwo na roinagwo ni kire roinagwo ni ya ino maundu macio mothe no wega gukara mundu agitwiragia gikuyu giake ni getha gakimenyaga hihi ni atia gwathiaga na kana hihi hindi ngina ruburo no kini handu ni hongeroinira ende gecokia ngatho muno makirino na andu aingi guka kina Nicholas Karume, asante sana akuma mwana wa Kenya gakiambagathi kiambagathi kana ni kuku Richard Jenga, asante sana na inyuothe ndio muthiete na mbere kudumira ndumiriri, asante sana gagicokia ngatho. Thaa ici ni hindi thaa 8 na ndagika 29 thaa 8 na ndagika 29 nguririkanie wewe hau uguo ni wenda gukorwo na mukorwo wa guthio tumihango twaku turikie wega muno makiria hena mutaratara mwega muno witagwo wa Wigo. Ino ni njira thurime na njehokeku ya ukui na matereba mena wigiriki undu we hau na we nenda gutengena handu na no ni atia gwika goko kwa Wigo we na mweke mwega muno makiria gukorwo kirumbuyo na undu mwega ni ati customers ni manaheo cashback mathi thabari ciao na mutongoria na Wigo. Kile unafatara gwika no ku download Wigo kuma thini wa Play Store kana App Store na utumeritwa Wigo kuri 20425 kana utumeritwa Wigo WEGO utume kuri 20425 onawe okuo na okoro na ucamba Wigo. Let's go tugithiega na mbere na nigetha maundu mokoro mari mega muno makiria na nituragithi na mbere gukungira miaka 22 na tugukinyia 25 miaka 22 kumerera ino FM yambiririe nigetha fari tukijukitie na we mwekega muno makiria na no tuthia na mbere na gukumenyithia mothe mega na maria mangituma ukaigua wetithiro tangaja motorera waku nurathio gacirite na njira ya gerire sawa tuna Mike uhoro waku sawa thank you ogena hinda rega hamura arichojera jegara volume iko sawa gagicokia ngatho 22989 22989 niyo njira njega ya gukorwo kinyitira hau uguo kinjikirie ndumiriri ri ungikorwo ri nayo na ndi atari tangaja ni gukorwo ngithoma aja Njoroge wa Njenga geithika Njoroge wa Njenga all the way kuma kure mwena wa Siaro ekore mwana wa Siaro. Thank you so much Njoroge wa Njenga geithika muno makiria ogeithanire mwana ucio wa Siaro ni Siato kana Siaro iretwo Siaro thengi muno makiria na mugenda ihinda riega ogithanire muno cio wa Siato muno makiria. Asanteni sana thengi no nathi na mbere kuigwega brother sawa thengi no turigwo rwimbo rwaku nigetha tukiigue ura wambiririo haria hetagwo Muringiti ogirenda gukorirwo kihura keyboard haria mwena wa Muringiti kwa Njenga wa Karugu na riu no cio rutha icio umehutagia wega kuria mwena ukiringithagia rwimbo kuria mwena wa Siato. Thank you so much ogenda ihinda rega na ni njui maundu no mega mwena ucio no kigetheria andu meku andu ni ingi muno ndoi mwena ucio wa Siato magithie all the na ugeithirie Apostle Job umugeithie muno makiria Apostle Job umugeithie muno makiria na mugenda ihinda rega sawa. Yes esta karaja wa Kairo ona thengio asante sana tuli hamwe muno makiria nigukeregetha riri tumenya maundu merekana matatu uguo negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Amode Tacha Jose Katumbi Wax Imax Entertainment Mosku Rugusala Kamongetho gwatanda Kamongetho gwatanda Mwana kamorongaro ndotikomu Mwana kamorongaro Tekania thoko ya marigo na nyanya na mokinyokeria wa doido na mokinyokeria wa mbakayo netembea kwa bahati mbaya kwa bahati njaru mwanake akinya ikoro rya mutore akinya ikoro rya mutore atenge manademu etamoramba atenge manademu etamoramba akinyete nyako imwanake aronwa nyaka imwanake onini ni orejase na wethe ni orekimizi onini ni orejase
na wethe nĩ ũrekimithi mwanake kuona mũirĩtu mũthaka na ma ũngĩtuĩka nyina wa ciana ciake potential waifu eciria mwarĩrie kwa bahati mbaya kwa bahati njau mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore ngatengema na themu etamuramba ngatengema na themu etamuramba akinyerete nyoko i mwanake arondwa nĩ thaka i mwanake mutino nĩ moru kwĩ ngomo gwa tindore jamba mutino nĩ moru kwĩ ngomo gwa tindore ekoyokete huahua tangare onete dikidiki nĩgwa mũkinyĩre amwĩre amũtware pikiniki ekoyokete huahua tangare onete dikidiki nĩgwa mũkinyĩre amwĩre amũtware pikiniki kwa bahati mbaya kwa bahati njau mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore atengema na themu etamuramba atengema na themu etamuramba akinyerete nyoko i mwanake arondwa nĩ thaka i mwanake Watindore jamba ugo no bo jamba ya rondo nĩ mutore ikinyirite dikidiki aya ĩraugaga ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno makĩria by the way kũrũndwo jamba kũrũndwo ĩgĩkinyĩrĩte dikidiki ndĩrona rĩngĩ mwanake aya nĩ wocio nĩ ateng'erania na kairĩtu aya akona tondũ gakamũkenia kairĩtu rĩ gacoka gakinya nĩ kau ũguo nĩ kagĩa na maũndũ maya kairĩtu nako kamenya atĩrĩrĩ nĩguo gwathiĩ na unataka kuniruka kipetero kiesu sawa na wewe utaniona haya kado wewe ikarite wĩra ili ũguo rĩ harĩa kĩrutaga wĩra rĩ ikawareherwo tũmarũa haya child support igekwaga kora haya rĩu no nginya gĩkĩ athĩa yambĩrĩria rĩu gũtinĩrio gĩgũcaitinagĩrio harĩa gĩtingi-inĩ haka gatinagĩrio rĩu hau ũguo rĩu kada gakoraga rĩu haha tũmbeca haya na rĩngĩ rĩ yatengerete dikidiki ekategera dikidiki ngina ekategera dikidiki ngina gũkũ ũguo rĩu rĩ gakĩrũndwo nĩkĩ nĩ mĩtore ĩyo ũraigua mĩtore rĩu gakoraga kamũcara kada ĩno rĩ karathirĩra handũ harĩkũ oi bas rĩu nĩguo gũgĩthiaga nĩkĩo rakĩrwo atĩrĩrĩ mũtindo ndũrĩ njamba na ndũrĩ mĩthemere nĩ wega ũgakĩmenya ndũgagĩtegerio nĩkĩ ndũgakĩrũndwo nĩ mũtore wĩmenyerere mũno mũno makĩria sawa sawa anake nĩ mwaigua ũhoro ũcio maũndũ marĩa mwĩkaga rũme ũyũ mayo
mwemenyere mutikarondo ni dikidiki ndugakinye ikoro ria mutore Ndakenda tigarite ndagika 21 thakenda tigarite ndagika 21 mucinde guno watugino ta Naino FM. Thank you so much ni undu wa gwikara hamwe na ithui na ni ngatho muno muno makiria ndumiriri na ni nyingi muno makiria ndona mundu witagwo Eunice Githogori. Haya Eunice wa Githogori uturarudiani kwa wakiuririe ate muno cio warudiani geithike ona ngethire muno cio warudiani muno makiria Eunice wa Githogori. Mirika geithika muno ngajira geithirie clients all the Avimax business tours marathi China sawa sawa. Thank you Mirika nayo kigenda ihinda riega sawa sawa na wakijira haria etagwo Siada House ya ne okiri ihinda-ini riri no natuthikiriria. Thank you so much ogena ihinda riega na Michael Jogu akibirigwe ni nakuona mundu toko baba Joe kuria heho ndakuona Joseph Gathu. Thank you so much ndona wa Chairman Tito Waitito Muthe utulako Chairman Tito Muthe kumukura mwana wa Gitabuci acio ne ndora majitaga kuria Gitabuci by the rita ria mbere guthie Gitabuci thiete na muthuri witagwo Chairman Tito Waitito Muthe na geithike muno mwakiria ongithaniria nake na ndime anike kawatigire kuroraga andu a Abuci uria magithaka mubira niguo twagiukaga muno ucio tugakimenya uria nake maragithaka muno ucio. Anyway geithika na Tito aca ikuma muno marigiti na muthiri ya guthikiriria ndigitwe Gaos Kagwe njukite kuona my daughter Sholin Joki Waitito ni hindi areka form 4 mwaka uyu gitwe Gaos itakire Kagwe gitwe Gaos gitwe ndiri Kagwe no ndi sawa ithe okoro gwithite no rika gitwe Gaos igithunguri no ndi sawa. Anyway thank you no genda ihinda riega mundu witagwo Tito Waitito Jackson Waitito kana Tito Acai wa marigiti dakira ndenda guthiururire. Okay sawa tura Mike Joki geithika muno kiria na inge nyinge ndirona haho no nguthi ngicithomaga no rukwa hinde riri ndikano menyete by the na no wega tuhuthire social media uria kwagiriire tondu maundu ni maingi muno marahandika ukihuthira social media ni wega umenyerere muno makiria na by the mwanake uria turekirie ati haha ira ri uraruma andu ubuthie wina miaka 30 no nathi miaka 35 na nduri ngari ri ati uragirwo we stage ri ni ahwete muhera muno makiria tondu nginya gwake ni kuingire kuri marathire marahura nginya ici maramenyire nginya gwake endu mene mbatine marakara kuri maramenyire nginya kuri ikaraga marathie nginya marambia kuhura icio nyumba yake icio so ni akihoete muhera akiuga maundu maria akionete ndaragiciragia ni uguo tondu andu ra marakimukirira ndarana waratake ni ingi muno makiria aria riu makigite no horo cio wa kumwamuka so ni akihoete muhera na tugakimuhera tondu tigutura tukikaga atia tutigitурagio thungoro mundu akinya handu eigua ni ahitia na ni arenda kuoherwo ri ni sawa bora uge ni weka atia ni urenda kuoherwo riu ri ndikano amenya nginya social media thaici especially aria marahuthira WhatsApp na kundu kuria any social media handu wahuthira wimenyerere muno makiria tondu ni ugwikorwo gwatini hari na mwanake wiho atwirirwo ciringi milioni 2 million ni undu wake na naetanire akaruma ageta WhatsApp unaona group ria mukoro mwithino wa WhatsApp ringi group ya kaundu karathi na mbere ringi we ukaigua ringi ndu na kenio ndi kaundu ringi gatuo he mundu he kaundu kario na kana hena mundu uraria hau ugu ndu naigua gukenia ucio aretanire bullshit gutukite atiriri hirandirwo ndirugire atiriri haha haitu njari ni hekwamba gukoragia koi anga nenda guthondeka handu ciana iri thakagira ngaki riu ri ndukimenyere aria marapaki ngari guku thiini ri mukimenyere haria mugucoka gwipaki tondu kuma next week ni gukwamburanio ni getha guthondekwo kuria ciana iri kagatia haucio kindikire kiuga atiriri that is bullshit kiugo kiu kimutwarite ciringi arerirwo rihe ciringi milioni 2 million so uhoro wa defamation ri uhoro wa guthukiria mundu ritwa ri ni undu muritu muno makiria na wagirwo ukorwo kimenyerera muno tondu no wageria waria kiugo kimwe tu gigutware ugwati-ini nona kiugo bullshit nona tari aria kiugo ugu andu mamenya that's bullshit
iraguo mamenyerete kuga riu niki kiu we ugwati uri uriho ni ucio no wikore ugwati no wikore wi thina-ini taru wititio ciringi milioni 2 ukuruta ku ungirwo no arumana ciringi milioni 2 ukuruta ku so ni wega wimenyerere muno makiria kaundu karia urendikaga kuria gwa social media gatigakoragwo ni kaundu kangi kucoka gakurehere ugwati-ini kana gwikie thina-ini so wimenyerere muno makiria mundu angithii goti-ini athii auge ng'ania ni anumite na ng'ania ri na no menya kindu gitagwo defamation maundu maria makoragwo thini wa defamation either mundu ni kwandika andikite thini wa social media kana kandika thini wa gatheti kana kandika kaundu gothe kau no gatume uhinyitwo kana ene twitaga slander either ni ukorwo ni kwaria waririe ukigwikana ringi ukiaria kana handu githio ukitwo interview ta especially ugathi handu interview ukaheana ndeto ciaku gacoka gathukiria mundu ritwa mundu ucio angenda gugutwara mbere ni egugutwara kundu na agutware ukinye biu makiria na abatara tu okuga atiriri maundu ma mundu uyu ri ni anumire kana ni aririe ciugo icio ni ndire bullshit so ni ndire kihotege kuonania atiriri I am not a bullshit so na rendekaga ni ndekaga u so angionania uguo ni kindu kigituma uge atiriri undu ucio ni utumite biashara yaku ethuke undu ucio ni uthukitie ritwa riakwa na njira nene muno makiria undu ucio ni utumite nginya ni mwenyewe meciria makwa makaga thayo ni undu wa kwaria maundu macio na angiheana arugamie maundu macio thiini wa igoti hatikorwo no ndungi na ndarabatara maundu maingi warugame tu maundu matatu tu aheane auge the statement was false aheane auge mundu uyu nginya ni ageretie nginya guthukiria ritwa na njira ya gukorwo arire ciugo ici na ndari ona ndaherire iyo no mundu kuga atiriri I am sorry kana ki ndaherire mundu uyu ri ni atumite nginya ritwa riakwa rigeka atia ni athukitie nginya reputation yakwa bas maundu macio matatu angirugamia igoti-ini ni uguo no yakorwo kiogo so no wega wimenyerere either no waririe mundu either no kwaria waririe mundu na wiguikane no waria kana wandike handu social media no marandika ukandika kiundu ukarumana ugacoka kiundu mundu ucio angiciria gukinyukiria makinya ni egugutwara na gutira makania kana no as long as no arugamia kesi yaku ya defamation ni wega wimenyerere muno makiria tondu no wikore uri ugwati-ini ni sawa thaici tigarite ndagika 10 na inya tigarite ndagika 14 gutire kindu kigmuria muno wewe kugia na mundu ro kwendete tamuthikiriria gutire kindu kiegata kumenya wi mwenda ucio kahunya Joyce kuma mwana wa Naivasha Mirera geithiria my mom wa Kimari na jeshi yothe akahunya magaithikia mwana ucio Javia Chicha geithiria mwana wa Chicha here Paris Kenyatta Market store number 302 ucio gutire kindu kimuria thino takumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kihoyaga kuhoera wega gutire kindu kimuria thino takumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kihoyaga kuhoera wega haiya kuruga wawajiko ni kwendete na ngoro yothe ya kuruga wawajiko ni kwendete na ngoro yothe ndegwa wakirase kwendwa kwenda ciothe ciame wigikeno kana kwina thina oya ni ikeno cia ngoro yakwa ndigwitaga mai citihati kindu kiega kwenda ciothe ciame wigikeno kana kwina thina oya ni ikeno cia ngoro yakwa haiya kuruga wawajiko ni kwendete na ngoro yothe haiya kuruga wawajiko ni kwendete na ngoro yothe
gacoco haya njiguaga ũruge mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwanĩra tondũ ĩ mwega njiguaga ũruge mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakorwanĩra tondũ ĩ mwega haiaiaia kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe haiaiaia kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe kendo wakwa tene na tene wikeno ciakwa kugeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku gũtũra kwendete kendo wakwa tene na tene wikeno ciakwa kugeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku haiaiaia kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe haiaiaia kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ũka kwendete biũ Oh yes, thank you. Asante sana. Haitagwo kuruga Wanjikũ. Thank you. Na Kimjo gaitheke muno makiria. Kimjo kuma kuria mwena wa Moro. Asante sana ripota witu kuma mwena ucio. Thank you ni wira mwega arutaga. Asante sana. Na thaa ici tigarite ndeka inyanya tu nigetha cihande thaa ikenda tuigue mohoro mana njira nguhi twacia kinya thaa icio thaa kenda tugithomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge. Thutha-ini cio tuke nigetha tuthio na mbere na tabarĩra ĩno ya kũihũria. Na rĩu no wega ndakwĩra ũguo maũndũ macio mũndũ amenyerere muno, especially rĩrĩa marathondeka content. Ũkorwo ũrenda gũthondeka content ndũndũ marenda gũthondeka content na njĩra ciothe, nĩ wega wĩmenyerere thĩinĩ wa content yaku ndĩkae gũkorwo na kaũndũ kangĩtũma wĩkore ũrĩ ũgwati-inĩ. Ningĩ no ũgĩcira nĩ wega ũreka, no ũthi warie ũhoro wa ndeto cia mũndũ ũgĩcira nĩ wega ũreka, na kana nĩ ũrenda kĩenda kwĩrĩhĩria. Nĩ mũndũ ũrekaga maũndũ na njĩra ya kwĩrĩhĩria, nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ atĩ ũgũtũma atĩ nĩ agwĩtĩkia atajua hajui ni mimi ngũmũcambia we uthie gũcambia mũndũ tagwanete wĩkore ũgwati-inĩ mũnene mũno makĩria. Ciugo cia kwaria mũndũ tagwo MC wa Mũirũrĩ wa Komothe. Ona ũgĩthiĩ MC by the way thikũ ici gũthũkĩte ũhoro wa defamation. Ona MC no thi kwarĩria ũrĩa kaũndũ ũguo ũgĩcia atĩ no kũnjoku ũranjoku na mũndũ we oi ũgĩkora mũndũ ũcio ndenda aragia ngĩonete tũbeca milioni 2 ĩkorete mũndũ ũcio milioni 2 igũrĩta kũ milioni 2 ino ngĩnuma no ngenuma aigwe kaugwa kani akarekodi bas rĩu ena wĩra mũiganu
wa kurugamia haria bawi-ini na gituike ni gwicira ni undu wa kindu gitagwo defamation ni undu wa kuthukiria mundu ritwa ingithi juge ni uthukirie ritwa na juge nginya ndirahota guthie nginya mucii ndirahota kuma nginya maundu makwa ni macenjetie muno makiria kuma rira waririe ciugo icio nginya guku nja ndirahota kwaririo nginya mawira maingi we oi mwe msibiro wako mothe ungihurwo baini ya milioni 2 ungiruta ku icio na MC ndugi yake memutikire hagwo muno he kundu kungi ugithio ukaheo irio kerwo twakionore kwa gikara ndi bakiria urenda mbeca ingi ciume ku anyway andu ni ahutu maraetha kamweke we utire kendo keoru tagocokia ciuria cikonainie na wendo bakiria riria rata makuana na mundu mataramenyerete na makiria muno riria megukuria ciuria cia wendo wakuire na hindi uria mwe na kiakirete hau na nduri undu ungika riu ndirarigwo gwira arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona tandariria wega umaiguinete ani matigane ciuria ige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere ngaigwatha nyomo nindagwiciria uria wanjikirie nja ukigira mami wanyu munyumagarie coco wanyu arega ndioikire mamwaire agikira tafufu mukinjugiriria mukinyingatana ciana ndingeyethere riu ndirarigwo ngwira arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona tandariria wega umaiguinete ani matigage ciuria ndige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Mheshimiwa Spika wa Igacho keiganiria Nyandarua na Njororoko kiongo ukindarira ndereva iri kuinukagia wanyuire runi ruothe ugicenjanagia ngari na nikaya ukinjonorithia kuria arata kwa matũire mathekagĩrĩra umuthi ndi umuthi ndirenda mamenye wega tutire hamwe riu ndirarigwo kwĩra arata kwate nĩ twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona tandariria wega umaiguithete ani matigage ciuria ndige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Peter wa Uwezo yenderia mutu wa ngima Wayatu Plus Premium Siembo iria ndonaga na tomathara utoinge we wanyonagia ndakuhurira thimu ukanjira ndagikemwe ni kuhurira mutino yaingira riguaga tumitheko tukinyororie wainuka ukanjira thimu e flight mode na ndihorire riu ndirarigwo gwira arata kwate ane twatiganire matige kunjuria kae switi waku wekwo riria manyona tandariria wega umaiguithete ani matigage ciuria ndige guconoka ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere Maina wa Baraka Fertilizer uza fertilizer sana
Etago Joy wa Macharia rwimbo rwitagwo nĩ twatiganire ararigore gucokeria arata akamamuria riu kana marĩ o hamwe akarigwo gucokia atia ndikana menya hari ciugo hari maundu na ndikawende ukiri hugwa kuria no matendaga kurio ciuria ndikana hari mundu rakaraga muno especially ria audio kiuria he mundu hari no matendaga kurio how old are you ngimuria horo kana na miaka igana ndu ni marakaraga especially airitu matiendaga kurio kana miaka yao ni igana acio ni marakaraga na njira nene muno makiria hari andu angi nao tarugicemanira mundu especially atumia by the way atumia mucemane na mutumia ne muritu murie urata nahirwo ri karoka ri we kuria ndu mathendaga itheru we mundu utendaga itheru ria gutinda akiurio ciuria icio so kuri mundu urakaraga ni kurio ciuria icio hari mundu nake urakaraga ona atumia kana ithuo na ithuĩ by the way mundu akuragia ati by the way na kilo cigana we we ungitukanuria mundu ena kilo cigana tiga gutinda ukimuria na uritwa kana muragi hindu kinorete muno we ui kai unorete he ungira mundu uguo iyo ikoro iri bara nene muno makiria ungikura kare mandu ataragio horo wa by the way kamwatiganire na ng'ania waruru mukiironda riu akarakara muno makiria ungikuragia by the way muhiku abethero hikanetie we emenyerere ciugo icio ta baido nyendo njire ni kaundu kariku ni unduru kucio thuire kurio ni unduru kucio uiguaga tamura njira tele mimi hwezi niuliza about my past relationship we ni unduru kucio utangenda kurio 22989 kaundu kariku kau we utangenda kurio ni mundu na no iguaga mundu angikuria kiuria kiu no igwe warakara muno makiria so njira kwitukira 22989 ngiuka ithari ringi ni tuka nigetha thome SMS icio kijiraga wendi kaundu kariku kau iguaga mundu agikuria kiundu kiu no iguaga mundu ucio ni agucokia kundu kuraihu na kuhuthia na kumena na kunyarara no iguaga kaigua ciure onako ndi kumucokeria tondu warora mbuĩ ciake wacihe gĩtĩo kana warora mbutu ona kabo ciete gĩtĩo sawa 22989 gicoka nigetha tuigue ciandĩtwo wega thaa kenda onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamu nakae muge ne mutare inoro FM Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩrie kũrĩa Kajiado kabine kũrĩa ikari mwena wa Rũitũgitũ Kajiado ya mũhuro nĩ matabanĩtie mũrũrũngano na kũhinga barabara ya Rũitũgitũ gũthiĩ kũrĩa Emali maratetia ũregenyũku wa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Rũitũgitũ arĩa maroiga nĩ mathĩnjire mwana ũmwe ciĩga ciake cia thiri ĩrĩ ndacokire kwarahũka ithe wa kamwana kau oigĩte acokire kwĩrwo ethe 80,000 nĩguo mwana wake atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrorwo makĩria ongereire kuga thutha wa kũruta mbeca icio macokire gwĩkora thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Isiri ũrĩa naguo wongereire marĩhi macio ũndũ matangĩhota kũmarĩha maroiga rĩu mbiru ĩkinyĩte mirioni 2.5 na mwana wao ndarĩ aigua wega. Tulimpeleka theater ili afanyiwe atengeneze uume wake, kulikuwa na tatizo, tundu shimo lilikuwa pembeni. Sasa tumemuingiza theater, wamemtest kila kitu, ako sawa, vipimo vyote vya afya ndio ile vile vinafaa kufanywa ndio uingie theater. Mtoto ameingia theater, wamemfanyia vile wamemfanyia, tuliwapatia mtoto akiwa sawa. Mtoto tumekuja kusikia masaa ya jioni, mtoto aliingia saa 7, tumekuja kusikia masaa ya jioni mtoto inasemekana rifaro. Tunauliza nini? Eti mtoto amekataa kuamka. Mmemfanyia nini? Nyinyi letani tu pesa 80,000 tumewapunguzia, sasa mtatoa 50. Tukaambia hii pesa ni ya nini tunatoa? Mtoto amekataa kuamka, anafaa aende rifaro. Wamechukua gari, wamempeleka rifaro, wakasema wanampeleka Kenyatta. Sisi tumekuja kujua, na maana tujui Nairobi, tumekuja kujua tumepelekwa hospitali nyingine ya kibinafsi inaitwa sijui Abian, sijui wapi iko Isili huko. Then walimdunga anesthesia excess, ikakuwa overdose, mtoto alipata brain injury. Referral inasema kwamba mtoto alikuwa na supposed kupelekwa Kenyatta, but baadaye mama aligutuka kwamba ameingizwa a private hospital in Isili.
So ndio maana leo tunaandamana na hospitali since then hawajaiongea chochote, hakuna mtu amehusika. Bill imefika 2.7 million. Yes, tunataka kujua nini walifanyia mtoto. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa kĩarie gĩcunjĩ kĩa atungatĩri gũkũ Nairobi nĩ morotete thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũhaithia mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩmĩruta mahĩtia morĩtie thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ acio na oho ĩkĩrĩre kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ nĩguo kũnyihia marakara marĩa Kenya marĩ namo, na uge wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ gũkũ Nairobi ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana ithenya-inĩ rĩa kũmanyanya na kũmanyũrũria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atungatĩri matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũyũ arĩ nĩ mũtungatĩri Thomas Irongo. Tũria mũthamaki wa bũrũri ona mbunge ya kĩbũrũri kũnyita itemi thĩinĩ wa gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Atungatĩri aya morotete thirikari ya Kenya Kwanza kuma na kwaguka kwa mamwe ma motungata na marĩa makoragwo marĩ ma bata kũrĩ mũingĩ makĩria megiĩ motungata ma ũrigitani. Charles Kariuki wa Mbogo, andũ mathiaga thibitarĩ makerwo mathiĩ makagũre ndawa na amwe na matirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ndawa ci expensive, ũkarigwo kĩrĩa kĩratũma andũ merwo makagũre ndawa o rĩrĩa thirikari ĩrĩ na mbeca ivotĩtwo nĩ parliament cia kũruta wĩra ũcio wa kũgũra ndawa na wa kũgũra equipment cia mathibitarĩ. Amwe ona matirĩ mara register na SHA, arĩa angĩ ona matirĩ marathiĩ na kũrĩa macinani-inĩ mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marathĩnĩka rĩrĩa marwara nĩ kwaga ũteithio. National Hospital Insurance Fund gũtirĩ mũndũ wanegenaga atĩ ndarateithĩrĩrio. Ihinda-inĩ o rĩu no manyũrũrĩtie imwe cia thitango iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano makĩenda thirikari gũkorwo ĩrĩ na ũtheri ĩgĩthingatithia watho. Haha makĩenda arĩa makoretwo makĩnyitĩka na magĩthagathagia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno hamwe na mbatoni cia ekinaĩ, na arĩa makoretwo makĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Macira ma terrorism which is not the case. Nĩ right ciao mara expressaga na gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo. Ũthĩ andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩrekererio. Tiga mũndũ waiyire wanyitũra kĩiya na kuĩte indo cia ũici, ũcio rĩu nĩ criminal. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ gũkũ Nairobi ũkĩenda watho gũthingatithio hatarĩ mũthutũkanio. Niĩ hakwa kĩũmbe ndĩrarigwo kana hihi nĩ father figures mena ciana atĩ magũkenera rĩrĩa ciana ciene cirarathwo. Bũrũri ũihũrĩte kĩeha o mũthenya tũrathika anake anini na airĩtu aitũ arĩa maranyitwo tũkerwo atĩ nĩ meringithia rũthingo rwa borithi. Hihi manifesto marĩa UDA yekire nĩmo maya. Kai bottom up yarĩ atĩ ya kũruta andũ gũkũ thĩ anake aitũ ĩmatware kũrĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Miaka 22 ti ihinda. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biashara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthiaga ĩkĩhithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekorogu mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo taũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani
hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inooro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa guthurima ikiro cia cai guku bururi-ini ni rurathugunda njira njeru cia kugacirithia macani ma bururi wa Kenya mbere ya mathiete kwendio nja wa bururi. Murugamiriri wa ruhonge ruru ndagitari Lilian Kerio augite ino niyo njira ekuguna arimi kuona thoko cia kimabũrũri cihurite macani mambatĩrithĩtio ikiro. Kerio augite ni marecũrania njira njeru unyitanĩri-inĩ na honge cia andu kĩũmbe. We understand that the tea industry has been undergoing a lot of challenges of late in terms of low pricing of the CTC teas that we produce. There is overproduction of CTC teas and we are not getting market for the CTC teas, and we have to do something different, and that's why we are doing a lot of research on value addition of tea and advising the tea industry to upscale our technologies that we do in collaboration also with the private sector. The tea industry is also facing issues of climate change. The issue of tea mosquito bug, it has come about because of climate change. Ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kuramata waki wa mabarabara guku bururi-ini rwa Kenya Roads Board kana niruo KRB kuhitukira kigina kia uramati wa mabarabara kia Road Maintenance Levy Fund kana nikio RMLF ni ruthukiire thirikari cia matura muigana wa ciringi bilioni 3.8 thiini wa mwaka uyu wa kigina wa 2025-2026. Kaunti ya Naikuru niyo ikwamukira igai riria inene ria muigana wa ciringi milioni 183.4, nayo kaunti ya Nairobi igithukirwo muigana wa ciringi milioni 120.1. Kaunti ya Kiambu ikirumira na muigana wa ciringi milioni 118.9. Mbeca icio cirutagwo kuma kuri kigina kia igoti ria maguta, kuria bodi ino ya KRB yuritie thirikari cia matura kuhuthira kigina kiu na waragania. Ngorono ya wonjoria. Nakio gikundi kia ene ngari kia Motorist Association of Kenya ni gĩũkĩrire thirikari kumana na nyongerera ya maguta ya ciringi 9 oro hamwe na mbeca iria marengagwo cia maguta cia Road Maintenance Levy Fund kana nicio RMLF. Gikundi gĩkĩ gĩũkĩrĩire uria wari minister wa ukui na mabarabara Kipchumba Murkomen ni undu wa kuhitukia watho ucio wa igoti ria maguta ona mbere ya mawoni ma muingi moetwo oro hamwe na kuhuthira mbeca icio kuriha ene kandarathi mari na ucuke. Riu ni morite gucokio kwa mbeca icio na iria irahuthirwo mugaru wa watho makiendekithia uthuthuria utafanio ni igoti oro ndumwe na kamiti ya kurwa na ungumania guko bururi-ini EACC hamwe na muthurimi wa mathabu ma muingi. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria gakwendithiria hwaini mwega. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Muikari wa Nakuru County na matura maria marigiceirie, hihi wina kiuria o giothe kingi kandi ya kurugamirira urigitani guku bururi-ini niyo Social Health Authority kana SHA? Hihi ni undu uriku ucio ungenda gutaukirwo wigie kandi ya SHA? Wiharirie kwamukira timu ya SHA iria kuhaririirie mugithi munene uria ugatuikania matura ma county ya Naikuru. Ucokerie ciuria ciothe iria ungikorwo nacio, umenyithie kuria ungiamukira motungata ma urigitani ukihuthira kandi yaku ya SHA na mangi maingi. Niguo wiyandikithie urabatara o kuhura *147# kana ucere website ya sha.go.ke kana uhoe uteithio kuma kuri atungati a muingi matura-ini. Onawe wambiririe kwamukira motungata ma labu, urigiti wa mirimu ya meciria na ingi maingi. Kwiyandikithia ndurarihio onaki. Social Health Authority SHA, afya bora, bima nyumbani.
ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra rugithũno nĩ kĩnene heria thũnu ha mbere wefanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Shesheni ya kugenawe Eka kama zamaki Neita putera iganania ya wendo yo mito tutida nyongerere Yone faida ya miaka ele timenini O kera sia kwa fengia kono koluta Wadire karimu fengia kono koluta Wadire karimu ni wake dire muvugo Owendo wakama idha fule mama inasi Togo tue karata idha fule mama inasi Togo tue karata Jackie wako just courage Oya we kwa pia Kita kuiva Netime tanaga menya Wikaranya na weka kwa de modeni mono Kari kinya nyumba wewenda gukule maisha Ukenaga muno ngotware tandoraria Gukunaga sohi ngotware tandoraria Gukunaga sohi ni wake ndire muvugo Owendo wakama idha fule mama inasi Togo tue karata idha fule mama inasi Togo tue karata Alex Wadapan Gaidia Tony Wapata Spono Menasi Kenodia Timona Gagi Kendio Kejuria Todie Kuingi Kwera Direna Kendo Waragiata Mona Reitisia Koninge Siona Elitare Mesa Nonde Naciono Unikeo Keiganako Nonde Naciono Unikeo Keiganako ni wake dire muvugo Owendo wakama idha fulu mama inasi Togo tue karata idha fulu mama inasi Togo tue karata Martino Aromatilio Wanawaina ina wabidiko Ukai moja nerelia kuliwe Miaka ya kono erabie Maitono arateta fafana keno guteta Marenda kweona na weno gutura timu Githondeka shepu ingetia kwirende toicio Rugaga na iguru ingetia kwirende toicio Rugaga na iguru ni wake ndire muvugo Owendo wakama idha fulu mama inasi Togo
nguru muno tondu ni ngwendete ninge yo kire muthaka wagutea nawe no die utakumereria wendo wa mateso no die utakumereria wendo wa mateso ni wake ndire mufuo o wendo kama idhabu limamenasi togo tuikarata idhabu limamenasi togo tuikarata Engineer Michael Moshiri Nimelia memia kibda mwana Jeffrey No, neta murefu Namwira kibwa tiriri Wakine wa modo No tako Netuva wa mathako Safi karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma ligi ya FKF matũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua ligi ĩrĩa ĩratamũranirwo kũragĩa ũrugarĩ kwa rita rĩa mbere mwena ũyũ ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Kirabu kia Ivory FC na kirabu kia Shamata All Stars cirathire ndiro ya bao ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kirabu kia Sparks United yakĩonio warĩ mwarĩ nĩ kirabu kia Samana FC thutha kũhũrwo bao 3 kwa ĩmwe. Kirabu kia Starehe FC nakĩo gĩkĩonia kirabu kia Ndaragwa Young Stars ũrugarĩ thutha kia mbura bao 4 kwa 3. Kirabu kia Sparrow FC nakĩo gĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kirabu kia Mount City FC thutha kwa mbura bao 2 gwa kifugo. Kirabu kia Kinango Heroes kirakĩonirie warĩ mwarĩ kirabu kia Trash FC thutha kĩhũra bao 5 kwa 1. Gũkũ kirabu kia Mũgonyoku FC cigĩthiĩ ndiro ya kifugo gwa kifugo na kirabu kia Darashaine FC. Kĩhunguru FC kĩronirie ũrugarĩ mũhiũ thutha kũhũrwo nĩ kirabu kia Kinango Heroes bao 6 kwa 2. Gũkũ kirabu kia Trash FC gĩkĩonia kirabu kia Magumu FC ũrugarĩ mũhiũ thutha gũkĩhũra bao 1 gwa kifugo. Kirabu kia Darashaine FC nakĩo kĩrakĩonirie ũrugarĩ na warĩ mwarĩ kia The Arrows FC thutha gũkĩhũra bao 2 gwa kifugo. Nakĩo kĩrabu gĩa Kalewa Junior FC kuma mwena wa Marachuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkĩũrĩtie atongoria a mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmahũra njeki kĩmathako na nĩgetha kũmahotithia gwĩka wega thĩinĩ wa ligi cia matũra maya. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ maugĩte nĩ makoretwo na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca cia gũthiĩ gũthaka kũraya na mũciĩ, rĩmwe makĩaga mĩbira na uniformu, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mĩbango yao. Gita makwa nĩ Dennis Mwandua Gĩkundi, niĩ mbĩragwo ndĩ coach wa Tonjuni kwetu twa Youngster Challenges tũkũrũkagĩra rĩmwe nĩ kwaga mĩbira, rĩu benja zoezi bakerwo batirĩ na mĩbira mĩega na uniform na igatũ batirĩ wabe na igatũ mbega rĩu nĩ barĩnĩkaga rĩmwe watuĩka beringa mũbia na slipper rĩmwe mwana akaumia kũgũrũ akaremwo nĩ kũthi cukuru. Twamerĩka nĩ Jeff Kariuki ngĩmwe athaki ba Kara Junior Youngster gĩkakorwo mbeka gĩkĩ atongoria nĩ tũkũrũkagia maita maingĩ. For example rĩrĩa kwĩna Friday nĩ kwagaga nyamũ uniform tũkĩna mĩbira ya kũigana rĩu tũkwenda bakũgegeria na mĩbira uniform na nĩ tũkũmĩanya na nyingĩ bakaendenga bakĩthongo kĩa ligi ya jana. Nĩ Edward Washanga mũraki wa Twana twa Kalewa nĩ tũkũromba mawĩra tũtetherie na mbuti jezi ona tũraira tũkũraka mũbira na maslippers nĩ tumiaga magũrũ tũrĩa na mawĩra tũ sponsor na mbuti jezi na mĩbira kenda tũmba gũkũria talent jetu. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ
Njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Hihi nĩ ũrabatara Happy birthday, Inooro FM X22. Oh yes, mushindi watu kinotana Inooro FM. Thank you so much ni gukora mwana ithe tha iciri ndi tha kenda ina ndagika 24 tha kenda ina ndagika 24 na kaida gatari kuri ni tukorwo tukimenya mugitho Inooro hari okinyite muthenya umuthi tugituikania matura matiganite ni tondu wa gugithie tugikumenyithagia horo wigi M-Pesa sokoni tujitani na Safaricom nigetha gukumenyithia uri ungiota gukimenya motungata ya Safaricom ira kunegereria na maundu maingi matiganite maria tugukorwo tukimenya ni aria mari kuria akina Karebo na Jeff Kuria, DJ Mark George akina Munai akina mudetagwo Vincent Atea othe na Mwala no turegia na kahinda kau gukorwo tukigomana na kana tukenanire nao nigetha tukimenye maundu maria magitukire namo na haria magikinyite gwe nawe wi ha uratuthikiriria ihinda-ini riri ungikorwo kwenda gucera kundu gutiganite na no wenda gukorwo na ndereba mwega guthie gutware nginya haria urenda gukorwo githie akaunti ciana ciaku nenda gitwarwo cukuru akorwo nenda guthie gura indo ciaku wega na ukorwo atari na handu natirikana na mundu ya ni ukubatara gukorwo wina kindu gitagwo We go ino ni mutaratara mwega muno makiria na wina wigiririki wa gutigirira ati ni wakinyio ni ndereba wega ubere ndereba mena wigiririki ukone akorega kali urenda gukuo twarwo handu renda na ni urenda gukinyia indo icio ihenya uria twakuhotekeka kana angikorwo ni urenda guthie handu na urenda wi mucerere no urenda guthie handu riu We go ni mutaratara wa ukorwo ki download app ini thimu yaku haria Play Store kana haria Play Store kana App Store na nigetha ukorwo na mwekesho ukorwo ki download We Go WEEGO na nigetha ukorwo nayo kana tume ritwa We Go kuri 20425 utume kiugo We Go kuri 20425 nigetha ukigena mwekesho ati hindi ciothe urabatara guthi handu ndurabatara gutinda ukigieka ya We Go, let's go. Thaiciri hindi tha kenda ina ndagika 26 Inooro shesheni hakuhe nawe urukunyana na Zaka mwendeto kwa mso Zakari Mengo kuma kure mwana wa Mombasa mugeithie muno mwakiria ndame akaria kure no anakiruta wira munoshi wa Mombasa wa mso uhoro waku geithika muno mwakiria na ugithirie direction mwana wa Mombasa na reje no nagithi na mbere ukiwenderia ngari sawa sawa thengie na mugithi na mbere guthikiriria munoshi wa Mombasa watu wa Mombasa mwambaji muko salama haya asanteni sana twashukuru riu ni ngurutie kiuria we ndikaundu kariku wenda uragio ukaigwa na mundu ucio kiringana na kiuria kiria njurie ndina kena na njurie no tikiro gwendaga kuigwa no ni sawa sawa ugitwa mero ni anjira ndenda kuria horo wa miaka kwa sababu ni amihanire wega muthenya wa ira mundu akumuria horo wa miaka ringi ucio ni undu atakenaga muno makiria ya ndikandu kariku kurakaragia ni undu riku ucio kurakaragia ati undu ucio ngiurio undu ucio no iguaga no akurakaria muno makiria he mundu ngikuria kiuria kuria horo wa miaka ukaigwa no arakara he mundu ngikuria ukahikari ukaigwa no arakara he mundu ngikuria by the way no ahikanirie ukaigwa no arakara ungigakuria hihi weri no athamire kana uri gukombora he mundu iguaga mundu ucio ni ajingira we richo jekaraja ndakaraga gutinda ngirwo ni ndateire chance ya kuhika ni ngurire hikio ni maraika we haya ngira jira atiriri mkiachana na mtu alafu aishi kukuliza ama uliolewa ni kama nataka murudiane na usha move on sio arakaraga ndio nduguo hero ni ndugu kutoka Matharaini Murang'a mimi haina haja uniulize kama naezana I really hate that quiz ngira jira mimi na hate kuulizwa miaka yangu I hate kuulizwa about my ex mliachana ama nasalimia wa kiduga akiwa kinagopo kisasawa 119 General Shop Spring Valley he na ndiguo uikaire ni kai utaranora ni jiguaga uru muno gwiciria ndiko kuri horo wa kuria I hate kwambio ndiki wa heja okay I hate mimi ni Irene kutoka Nyeri mimi ninachukia kuulizwa about my age ngiona gwatiriri ni undu ria thuire muno refari ni kurio kana nguria ni undu ngijuria kiria kana ngure ni njuaga ndahuna
baithe kumundo ngimuria ona mwendi okite gucera kwa kumuria tikani ukuria ucio ni mundu wa moyo manya bas unu kuhithira witagwo kare muhithe kiyo mundu akuria ni ukuria akamenya bas ucio ndarenda urie ni njira kwira gutire na irio no taru kwiraga gutikane gukuria kandu kuria ri anyway we ni kaundu kare kauga uthuire ni kaundu kare kuiguaga ngiurio ni mundu no iguaga undu ucio mundu ucio ni anjika uru muno kiri kiu ni anjuria na ni kiandura ndona kumuona ringi na ndukumuona kana ni warakara ona nginya haria angi mundu ngikuria kiuria one mundu ucio kuringana na ite irio muhete ndukumuonia ni warakara no hari kiuria wiguaga ndungienda kurio mundu akuragia baithi biri hagwa mbeca igana imagine mundu ekuria rukirete kiugo it's so personal mundu mangita macio guo ukuria horo wa relationship yaku ukuria hi baithi kana ni wageire ni gatu baithi hari mundu ngiuria kana mwana hana atia na ringi maybe ndwaiguire ringi ni agire mwana maybe miscarriage kana gukigena gathina kaundu ta kau uguo ringi ndwamenyire nu ucio kiumurie kana mwana baithi ndakuona okuite ni wageire na baithi no ona no rakiona ndakiri yes no ruri hayo no njirire ungiota kumuria nayo uguo githemba kiu sina sahihi kwa unatafuta njia poa ya kuuliza mtu swali angikono enda kuulia mundu kiuria ni wega akamenya kiuria kiu uria gugikua na kana we ungiuria kiuria kiu uri ungiuria kiuria ta kihana uguo uri ungigikua na njire hana atia sawa sawa nachukia kuulizwa na makaga naenda wapi na kama nikitoka kwa nyumba siku anajua kwenye naenda makaga rako urathiku ithi kumenya ako na ndarathi nikio ndaingira ngari cianyu 22989229 tukiuka kurekeria thaiciro na indi thake ikumiti kana itinde kamera 29 kwani kaundu kariko gawuthuire kurio wetagwo Njoroge wa Njenga all the way kuma kuria Ciaro kanitho ria ngaka ni kanitha murumu ihingo cia ngoma itikawebiria rwaro-inĩ rwa ihiga rwaro-inĩ rwa ihiga rwaro-inĩ rwa ihiga
Aya, thank you. Etako Njoroge wa Njenga amene na mundu tagwo Phyllis Buthia rwimbo rwitagwo rwaro-ini rwa ihiga thaa ici hindi thaa 10 yatigarire dakika 25 ya itigarire dakika 25 ni ngatho muno makiri guthii na mbere gututhikiriria haria hothe uri mucii wo tuginota na Inooro FM ihinda-ini riri ni riega nigetha tugithuke mwe kwa mwe tumenye haria mugithio Inooro FM tunyitanire na Safaricom haria wakinya ihinda riri. Jeff wana te referee ndi kwega muno ikwahana atia kuu guku ni kwega tiga heho ikuonene muno niko ku kwina heho thaa ici guku gwitagwo mwena wa Nyeri Whispers haro kia Whispers Park no turugamite na mugithi uyu wa M-Pesa sokoni wa kuma gwa Safaricom wambere ni kucokeria customers all the Safaricom ngatho muno makirera makoragwo makiguthira M-Pesa gwika maundu mao gukua mbia gwika biashara uigithia na maundu mangĩ ta macio rĩu tuma haha tũgũthiĩ handũ hetagwo Chaka hau no tũgũthiĩ gũkora aikari a Chaka nĩgetha tũmarĩrie ndiũ atĩ kana nĩ atĩ referee Safaricom nĩ ĩkoragwo ĩrũmbũitie customers ao na njĩra ĩrĩa njega wa mbere ndiũ kana nĩ rwaigua kĩndũ gĩtagwo M-Pesa kadogo kadogo nĩ kuuga atĩrĩ no ũtũme ciringi 100 utekũrĩhio mbeca oro na hanini wena ureka transactions cia either lipa na M-Pesa kana kũrĩa gwa pochi rĩ utekũrĩhio kĩndũ thĩ wa ciringi 100 twĩ hamwe nginya hau nĩ twĩ hamwe mũno mũno makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mbeca ciaku harĩa irĩ rĩ ciĩ safe no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na kĩndũ gĩtagwo ZD Money Market Fund tondũ na Njenga rĩ rekambia gutarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ njĩhia ndĩna njĩhia Peter njĩhia wa harĩa hanyu harĩa hegwĩtwo Kagwĩta reke akũgeithie na akwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nĩ mũndũ ũcio kũrĩa good hello referee yes njĩhia yes please kuhana atia ndĩ mwega yes thank you atĩ wa gwitũ Kagwĩ ndĩ wa kũrĩ to Kagwĩ oi wa Kagwĩ akwĩ na handũ hetagwo pressure hetagwo atia pressure harĩa pressure sawa rĩu rĩ tatwĩre ũhoro wa Safaricom na ũrĩa mweka mwena ũcio yes rĩu mũthĩ twathire thabarĩ itũ kũndũ gwĩtagwo Mbũkũrũ-inĩ twathie Karatina tũgĩcitue Nyeri tuma Nyeri tũrathiĩ Chaka na twĩ gũkũ nĩ gũcokeria our customers ngatho nĩ mĩaka ĩyo makoretwo mena ithuĩ twanjirie Safaricom 18 celebration in March rĩu no tũrathiĩ na mbere tũgĩthiĩ kwĩra andũ aitũ nĩ kũmacokeria ngatho na kũgana feedback kũrĩa mega tũcenjie na kũmabundithia bado ũhoro wa tũgũkiwa atĩ thikũ ici nĩ ũrathimũ nĩ one bob across all networks mũndũ akahihinya star 444 agekĩreta kũhũra thimũ na one bob across all networks by converting the airtime to minutes yes rĩu ningĩ andũ arĩa mena biacara kwĩna loan kwĩna fuliza loan arĩa mena pochi kwĩna taasi loan rĩu arĩa mena mabiacara rĩu no mahote kuoya loan agake boost biacara ciao magakĩrĩhana na interest nĩ kĩndũ kĩnini mũno no kũnyitĩrĩra nao tondũ nĩguo matwĩrire magĩtwĩra rĩu lipa na M-Pesa itũ ĩrĩ na mũndũ kuoya loan rĩu na ithuĩ rĩu tũrathiĩ tũragĩthikĩrĩria hamwe nao rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo ZD Money Market Fund andũ magake save mbeca iria twĩ M-Pesa-inĩ mũndũ agasave thĩinĩ wa ZD yes wow that's good thank you muno makiria ni njui no mugithi na mbere gutumenyithia maundu macio mothe na njui nginya ikenda kuri me gukena muno makiria ni maundu maria marathi na mbere kumahe asante sana thank you aya Peter Njĩhia yes nĩwe mwaria nake nĩ agũtarĩria ũhoro wĩgiĩ M-Pesa ZD kana nĩ agũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ZD Money Market Fund atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra ka interest o mũthenya thĩinĩ waku handũ ha gũkorwo atĩ nĩ mbeca ũraiga o hau M-Pesa o ũguo rĩ no ũciĩkĩrage harĩa ha ZD na ũkahota gũkorwo ũkĩona ka interest o mũthenya maũndũ megiĩ network nĩ maroretwo wega ũguo Safaricom nĩ heaga customers ao nĩ ikoragwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra njega
na guku tigoga ni one stop shop yani kile haria hokirio gethorenda ki hau nduka-ini imwe katiri kutinga ati ugithii kuma guthii haria hangi yesa maundu ni mega kuma kuhura thimu kugura airtime gutuma mbeca kwamukira mbia kuhonokia mbia undu ucio nginya ni gukomberwo mbia ndio kana uiguite kindu gitagwo fuliza biashara kahe horo ucio fuliza biashara ni kuga atiriri ni waigithia tubeca twaku kana wathukuma tubeca twaku na ni urenda gukomba haria ha fuliza ni gukomba mbeca wongerera stock na gutiri kuihuria maratathi gutiri maundu maingi ugo fuliza biashara ni njega tirana fuliza ya kawaida ya kawaida no wetu pesa twaku wike tumaundu turia tungi no ya biashara ni njega muno pochi la biashara ni mundu ina ka biashara kanini wendagia matumbe wendagia kahwa wendagia iratu inya star 334 hash ukoro we bia na lipa na mpesa na no njega mundu wothe utebangite ugure kebange kahora guku gwa Safaricom na maundu mothe ni mega Jeremia oje ara orariria tha ici eka ni mugetagwo Safaricom hook kana heke ndu gitagwo Safaricom hook ukuhinya star 555 hash otokorwo kigura bando cia gwikira nyamu cia tukuria TikTok, Instagram, Facebook, X na kira kingi ugo Safaricom hook ni gataithiriria mbeu njuthe na njira njega muno that's good ni ugo wegitinde wega thank you geithia na muhara uga atiriri mundu kira gitagwo Mohamed kire wo kigeithie munai ndage kiha ore waku munai uga gwana atia munai generali ni ndega muno na guko kukoretwo tuko poa tuambia watu mpesa sokoni ndio tumefika yani kwa ground watu wanapata mazawadi, watu wanashinda masimu, watu wanashinda pesa. Hivyo tunaambia watu wakisikia tunapita area yote, wasingoje wajitokeze manake tunasherehekea 18 years. Kabisa. Hapo chojo refari mwenyewe. Asante sana Munai Generali. Tumeshukuru sana. Asante. Okay, thank you so much. Thank you bro refari mwenyewe. Thank you mugenda hinda rega mugikinya hau. Sawa, thank you. Nditugukiaranaria. Okay. Yeah. Tatende ndeka 18 ndegetha cihande thaa 10 akigwa wega muno makire mwagokire uguo akigwa mwagocikite gucika kwera muikari wa njira matura mari marigiciri maraigwa wega muno makiria sawa ona yona na mweke ucio tono tugithii na mbere na gwicera no tuginya twetigire twacera nginya hau hanyu taru twarikania na andu akure mwena wa Njiri muthenya wa umuthi kure mwena wa Chaka ni tugacoka rucio muthenya wa rucio tuthie mwekwe nginya kure mwena wa Narumoro tuthie na Nyuki tuthie nginya kure mwena wa Timao ni ndo gwitigara twakumenyithia maundu macio mega macio na turakurengereria megie Safaricom mpesa sokoni nigetha tutigire no anyitwa akigwa motungata maria makire na muno akiwa we nginya muri wa biashara wina mweke wa koroki uburubuyo na njira njega muno makire tondu nginya na karonino nakona hau uguo wega ugakariha o kahora sawa Shinaga goro mwere ugakira rugari onyonoreirie wendo oya mathakame-inĩ ugacoka ũgatherera meki-inĩ ngirĩta ngwĩciragia toro ndathiĩ ngakũrota wakwa nĩ ndecainĩire gũtũrĩria wendo wewe ihoaria ngoro kunetajata kegagata imeria roshine wewe ya goro niemenyereire ririwa kunetajata kegagata imeria roshine waberego shokeria kayoyo wewe dogatho ni kunyumbira gekeno ohe agethayo wakerego shokeria aciaria kuwere gatho ni kujiarira gekeno ohe agethayo gatatongo shokeria gatho
Ibata cia mwanya kanitha nigukuruga mitugo ohe agithayo ciakana cia mukire kendo akwa sweetheart nikujitikira niewe ohe agithayo baby hoanya ngoro yagoro niemenyereire riri waku nitajata kiagaga taime ria rucini baby hoanya ngoro yagoro niemenyereire riri waku nitajata kiagaga taime ria rucini baby hoanya ngoro yagoro niemenyereire riri waku nitajata kiagaga taime ria rucini baby hoanya ngoro yagoro niemenyereire riri waku nitajata kiagaga taime ria rucini. Karo Katru rwimbo ruthaka muno makiria rwitagwo ihua na tukinywa thaa ici tigarite ndagika 15 nigetha cihande thaa 10 na nĩ mahinda marĩa tũgũkorwo tukĩigua ng'ang'a wa Njoroge marĩa gũkorwo agĩtwararĩria na kahinda gatarĩ kũrũ ngũkwĩra marĩa aratuharĩria tondũ nĩ aranjĩra hey mũhoro ndĩ na mũndũ wa nyokabi ndĩharĩirie mũno thaa 10 unengererie nigetha ngĩmahe uhoro na niguo nigetha atuhe ndenda gukumenyithia maria akiri namo kahinda gatarĩ kũrũ. No nĩ ndona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ndĩrona mũkĩndũmĩra ciũria iria andũ matendaga kũrio nĩ ndĩraciona haha ũguo iroka kwa wĩingĩ na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ wĩtagwo mũndũ anjĩra niĩ ũndũ ũrĩa itendete kũrio tito wacaiwa marigiti nĩ ndakaraga njĩrĩte mũndũ ũrĩa tũrahunjĩrio kanitha-inĩ mũndũ agakũria tondũ we nĩ ũthiaga kanitha. Okay. We ukiuragia mundu ukona goka kuria mundu akionaga uri kuona hana guthii nayo nikuo tahana guthii we uragia ciuria icio ukimenya ni urakaragia mundu ucio muno makiria. Ndagĩtarĩ Kamau wa Raneti uhoro waku mimi nikuulizwa mtu aniulize uko wapi ni thire mundu akĩnjuria wĩku nayo nagĩikara ukiugage kana gũkĩrĩ kuria ukĩrĩ nũgũkũria waga kuria uri nũgũtinda gĩkũria nĩ wega gwakiuga nayo gĩthii harĩa ũragĩthie. Ngĩakĩuria haha kĩuria hecio no ndigwĩcia nĩ mũndũ kũnu atĩ wakinyire kĩrathi kĩrĩkũ mwanake nĩ wathire university nithire gũtinda ngĩũrio kĩrĩa ndĩhagwo mũico wa mweri nĩ Mwangi wa Wachira kuma mwena wa Kabutha kĩa Jambo Thaya. Sipendi kuulizwa kwa nini nimekonda. Hayai wakinyire kĩrathi o hĩndĩ ĩyo ndire mũndũ ũrĩa ũtuaga gĩkoro na njĩra-inĩ. Okay sawa njĩra njĩtagwo Kiwinda wa Kĩarie Kĩmeni ti maũndũ mana mũndũ athũire no nĩ ũrĩa wathũire kũũrio ngĩanjĩra atĩ nĩ nyũkwa ũkue mwanake. Kisa sawa na riki kiu nani ndũngĩnjũria ngũcokerie niĩ kĩ nĩngũgũkirĩra ũtũraga gĩcagi ati ũtũraga o gĩcagi hiyo swali ikwangi poa ati mũndũ akũria ũrĩa o gĩcagi nĩ wahikanirie kana nĩ wahikire. Mimi haitu kushinda nikiulizwa mambo. Okay mambo ya ex wangu hiyo nilikuwa nimesoma hiyo. Ex wangu na miaka yangu ni P Mwangi kuma Gĩtũgĩti Factory. Sawa Siro kuma mwana wa Moro. Mimi na hate kuambiwa kwa nini ukurangi juu umekonda hivyo. Mimi nikiulizwa kisa sawa sawa ici ni mwe ndirona guku gwe nginya banga cinoma uguo tondu he ingi wa cirora ukona he kana andu makiuragia ciuria nditu na oi ngina waka ni andu oru matu gukuria ciuria megukiuria nginya ciuria ugakiona he mundu akuragia no mundu roria kiuria ta kiu kweri na ndakuhikia ene ati uturaga o haria ndagutigire Pius Njoro agĩturwo uturaga o haria ndagutigire wathie mugunda kana wathie ku maundu ta ciuria icio he ciuria imwe mundu aroraga wakiona andu ũngĩkĩũria mundu tondu rĩu ũkĩmũria ati kana wase no nĩona kakoti karia gaku tikosa mundu akwĩra ati ndakumenya ndakurora haja Joani kwa atia Joy ndakumenya wamenya atia tikagoti gaka ndona kagoti karia gaku kana gacuĩrĩ karia gaku kwenda tia Gordoni haja wamenya naki no toĩ gaburana gaka gaku nĩ tũtakorwo kangĩ ga gũcenjia. Anyway getũma tũigue Ng'ang'a Njoroge kĩrĩa aratuharĩria kahinda gatarĩ kũraihu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya Ng'ang'a roka twĩmere atĩ Mũkenya ũrĩa watuĩrĩirwo gũitwo
bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩarekereirio na akahũndũrwo na gũkũ bũrũri-inĩ. Okay, ĩno ngwarĩ kũrĩa Vietnam nĩ arĩ okuo nĩarekerio Nduta arĩ okuo no dado ndeitirwo. Okay, ngwĩciona ho nĩ ũgwĩtwĩra ũhoro ũcio no tũrĩ nĩ ũrĩkũ nake. Haya, harĩa no ũhoro ũngĩarĩ naguo aratwĩria ũhoro wĩgiĩ ahunjia gũkĩrĩra thirikari nĩ kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũhahithia mũng'ethanĩro. Ahunjia arĩkũ? Arĩa mararĩ State House kana angĩ? Acio mararĩ kuo maragire kuuga ũhoro ũcio nĩkĩ? Maragire kumwĩra hau nĩkĩ? Kakwĩna ahunjia angĩ. Nĩ gũkorwo twĩre nake Minister Kagwe gũthingata arĩmi mahĩmbĩrie njanjo ya mahiũ ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya kũgirĩrĩria itige gwĩka atĩ? Ndio nĩrarehwo ng'ombe ciaje kunyamba. Ĩndĩ ng'ang'ana ĩroka tũhe icio kahinda gatarĩ kũraihu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ekũraga. Tũgagũcanjamũra. Rugĩthũno nĩ kĩnene. Heria thũnu haha mbere. Wabanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Eka igondero na thino, egetua njero
Tũgaciarwo rũciaro rwĩ matũ tũtaiguaga itholĩrĩra kĩiniũrũ kĩa kĩngoro Kariũki nĩkĩhinya athaitha Ngai tondũ nĩarĩ mbeũ yake na ndĩrukaga kiugo gĩakwa na tũrũmie athani make. Ndĩko ngwĩnyia mũno kiuga ici ũthamaki wa Mũrungu ũroruma nyambo thĩu mbongue kĩnjerũ na riri mwerũ ikurĩ ũkambure koira ya wega wake nĩtwĩre Ngai atwoere mahĩtia maitũ na tũe ũgĩ tũmenye ũrĩa wendaga na twethere kĩonia kĩa bũrũri witũ na tũgĩe na ũiguithanio wa nyũmba ya Mũrungu. Kariuki wake anasema na injinia Kaija Kadi Diko. Oh yes, thank you so much. Mushini watu kinotana ino FM. Thank you so much. Niko kura mwana hivi. Tumepeleka vizuri sana au sio? Ndaka na ndomirire nyingi muno makiria andu magikijira ni tawareci hende ndakurio kuria githie. Areci we henya. Ati am 18 plus unaniliza nimeenda wapi kwani? Edewe agira kijereta etagwo fantasy rogo arajira nyindi ndambundo na juria wina thabuni wa twendi na ni urona kiri urendia kana rakuria niki urendia na ni urona kiri urendia hau uguo. Anyway, thank you so much. Icio ni imwe cia ndomereri iria ndakiona mugitumite na ngagicokia ngatho muno. Na andu na marathondeka content tafadhali. Tigai guthondeka content ingi nginya ukarigwo ni tatia tondu mwenye kindu gitagwo social media ndiriganagirwo. Kiria upostaga thini wa social media miaka na miaka no gikuonekana. Nyonire muiretu mafiu muiretu akaigira kioro na ciana ciake 4 kana 5. Na ndirenda kuga ni mukurino. No agaikara kaigira kioro na agecunjuma agacoka kahurwo mbica ecunjumite na ciana ci hau ciothe 5. Nonire mbica yo ndimionire ujire uri ndimionire rĩu kuhitha kamutwe ri mukurino ahithete kamutwe akoneka gacaga ri ni huru muno kaba ngihumbira gacaga humburie mutwe kaba basi rĩu ahumburĩtie kiria agecunjuma na agaikarĩra wega na agacoka kahũrwo mbica muhuri ndo ndarigwo muhuri wa mbica ĩno ri eha no kone ndari yake iramucarikia no nginya mwana nĩ ararĩra nĩ igwa kũndũ gũkũ ti kwega gũtiraikarĩka kwaga thayo atiriri no ĩndĩ ũragĩkorwo nĩ content andũ maretha rĩ ngwĩci handũ tũrathiĩ beyond ona tatiga acio kwĩna angĩ riu ne host ya tunyamu to blogs host riu host ucio ri rimwe maretha mundu probably ndai na mutwe mwega tondu ni murwaru mutwe andu ni marwaraga meciria mundu murwaru meciria akamuhosti riu akambiriria riu kwaria uhoro wa nudity no likuayo uguo kaigwa mundu ini riu no cio riu arakiu ucio murwaru meciria nigetha riu ucio arie riu maundu mariku riu nake uri eng'auragire ukona ati what is wrong with you in as much as in space ya content na kiri reke tuthondeke content ige consume ni andu othe reke tu ukarora kadirikana atiriri tondu ndurakua indu gukorwo huko nginya miaka 20 na miaka 30 ndi mundu macio reka thaa ici ndukameka hindi iyo ungikona ta thaa ici nduraga nginya ni mwenyewe ni ndithiaga ringi Facebook-ini yakwa ngarora tumundu turia ndapostaga ya miaka-ini yaku ya withi miaka-ini yakwa ya withi ngihuria atiriri kadari muguruki urari kidapostite ati nginya tocobani na Joy ngandikana today I met Joy Gathoni and she hugged me Daga posti lu miaka-ini ino ri ngithi guthoma nyamu iyo ri njiguaga uri muno ngarigwa atiriri ikaitari na mutu mwega yani ndiari na
maundu ma mothe ni ndekaga umenye kaundu gothe ureka tha ici he hindi ugakinya ukarore ukone ona wi yagireki no menye atiriri ngwiraga kamwe ka muico na ni ndiregatenderia thutha mutheri to ni tureria uhoro wa AI artificial intelligence kana no ege examination artificial intelligence bururi mabũrũri tuge ta America na Canada na mabũrũri maria mathiangite na mbere ri before manengerete andu student visas ri before manengerete andu asylum na maundu ma muhirigo cio ri they are going through social media makaro ate what do you do what do you post inde watu guthi kuhoya guthomera bururi ta America kana kuria kungiri uria wandikaga na kiria wandikaga ri no gikuhingiriria gukona mweke ucio umana maratathi maku ni mega account yaku ni njega kila kindu gĩothe kĩega eke magithima sokore social media yaku kile postaga makore wicunjumite na ciana kioro taikomi Ugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine Mukenya uria watwirirwo gwitwo bururi-ini wa Saudia kurekeio na kuhundurwo guku bururi-ini aujia gukirira thirikari ni kuhuthira honge cia ugitiri kuhahithia mung'ethaniro na Minister Kagwe guthingata arimi mahimbirie njanjo ya mahiu. Kimani Ichung'wa, shame on you na we mundu murume na ungienda mbara reke uthi wethe arume marika riaku marite ngima tawe muthi muburane guti mundu aragwita vaccine hiyo itoko vaccine ikoragwo ithondeketwo ni andu metagwo kebavaku mwanake umurona haha mwena wakwa uri uyu uri haha we uthondekaga nyamu icio kuguti horo wama ati ithondekagwo ni Bill Gates. Baadaye mama aligutuka kwamba ameingizwa a private hospital in Eastleigh. So ndio maana leo tunaandamana na hospitali since then hawajaiongea chochote, hakuna mtu amehusika. Bill imefika 2.7 million. Ule tungihoya thirikari kana EPRA aya madira no horo wa maguta thirikari ingikoo ni kota kumariria tondu no thirikari magwithie na ihenya undu igie maguta tondu ni gucokia economy ya bururi yothe thi. Thaa 10 cia hwaini amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mukenya Stephen Munyaho uria watwirirwo gwitwo bururi-ini wa Saudi Arabia ni arekereirio ni thirikari ya bururi ucio. Mwandiki mukaru ministry ya maundu ma nja wa bururi Korir Sing'oei oigite Munyaho areketio thutha wa mĩario gatagati-ini ga Kenya na thirikari ya Saudia. Munyaho no ria unanagio Abdul Karim arari njera-ini ya Shimeishi kuria Meka na arekereirio thaa 4 cia rucini umuthi. Ohirwo mwaka-ini wa 2011 thutha wa kuhura na kuraga raia kuma bururi-ini wa Yemen na atanyitwo gwitwo mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu. Muciĩ wa Tuginotana. Atongoria atumia kiama-ini kia DCP ni makomithitie ciiko cia kunyararithia atumia iria ciratungia atumia mwe guku bururi-ini. Atumia acio makomithitie mĩario ya mũmbunge wa Gikuyu Kimani wa Ichung'wa ya kunyararithia Pastor Dorcas Wanjiku wa Rigathi uria ni mutumia wa Rigathi wa Gachagua. Moigite ni kiha kuona honge cia ugitiri igikirira mĩario ta iyo oro riri irahahithia atongoria a mwahu wa mung'ethaniro. Na turi arakaru ni undu wa mĩario iraririo ni undu wa mutumia tutete muno, mutumia urutete wira munene muno bururi-ini witu wa guthondeka mwana wa kahi Mama Boys Pastor Dorcas Rigathi. Na riria turaiguire ati mundu no amwerekere ciugo cia kumwagira gitio toka haha turi atumia arakaru na tuga ni tukwenda mami witu Pastor Dorcas aheo gitio. Kimani Ichung'wa, shame on you na we mundu murume na ungienda mbara reke uthi wethe arume
marika riaku marite ngima tawe muthimu burane guti mundu aragwitigira. Young people power, women power. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Jathani Kamau. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atongoria kanitha wa PCA wa Baraka Parish kũrĩa Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩ magirio kũingĩra mũcemanio-inĩ wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ waki wa nyũmba cia thogora wa raithi. Moigĩte harĩa thirikari ĩratanya gwaka nyũmba icio nĩ mũgũnda-inĩ wa kanitha wao, rĩu magĩũkĩrĩra thirikari nĩ gũthĩgĩrĩria kũmatunya mũgũnda ũcio. Mwandĩki witũ Acuka wakĩaria rĩmwe na ũcio tũnyitanĩre nake atũmenyithie ndeto ici makĩria. Wacuka. Ng'ang'a wa Njoroge ukanyamukira wega muno ndi wodi-inĩ ya Olkeri guku ni gicigo-inĩ kia umbunge gia Kajiado ya Rũgongo, na ndi kuria gukuharĩrĩirio mũcemanio wa kũngania mawoni megemaine na waki wa nyũmba cia thogora wa raithi, na haha niho twacemania na amwe aria kuringana nao megũbatie gukorwo mari thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, kuona atĩ waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ marauga irakwo thĩinĩ wa mũgũnda wa kanitha. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matũtarĩrie hihi rĩ ũkwanjania rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre mwakinya rĩ gũthire atĩa. Njĩtagwo David Njuguna wa Mũthũi, nĩ mũtungatĩri wa PCA Baraka Parish, na Baraka Parish nĩkuo mũgũnda ũcio wa kanitha ũrĩ, na nĩkuo kũrenda gwakwo nyũmba icio cia thogora wa raithi, na tũramenyire hwaĩ kwĩna mũcemanio na twakiharĩria tũke nigetha tũkiparticipate ona ithuĩ tondũ nĩ wa public na twĩna interest nene mũno tondũ mũgũnda nĩ witũ. Na rĩrĩa tũkire niĩ personally njũkire ndakora kũrĩ members yakwa angĩ magũkinyĩte na magirio kũingĩra, ona merwo maime mũkawa-inĩ, mũkawa ndũrendio irio mũthĩ tondũ nĩ fully booked nĩ ũndũ wa activity ĩrĩa ĩrĩkuo. No tondũ nĩ nyuma na kara nĩ ndonyire na ndaihũria na ndaingĩra, no ndacoka ndarutwo nja, nderwo mũcemanio ũyũ nĩ wa andũ arĩa metĩtwo tu, na nĩ tũkĩikarire gũkũ around na mũcemanio wambĩrĩria na wathiĩ na mbere, na twaigua for sure kĩrĩa tũgwĩtigagĩra nokĩo atĩ mararia ũhoro wa gwaka nyũmba mũgũnda-inĩ wa kanitha. Na ũndũ ũcio watũmakia mũno, andũ arĩa othe megwĩtĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire interest cia PCA, tondũ niĩ ngũkĩte na interest icio tondũ mũgũnda wĩ jurisdiction yakwa ta mũtungatĩri, koguo nĩ ngũbatie nĩ kũheo mweke na thikĩrĩrio, no tutinaheo mweke wa gũtonya, tutinaheo mweke wa gũthikĩrĩrio. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nyambe njokie mwaro kũrĩ we, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inooro FM riboti na njĩra nyandandũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetĩka Wacuka wakiarie. Nĩ ngatho cia mwanya rĩa gĩcunjĩ kĩa atungatĩri gũkũ Nairobi nĩ morotete thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kũhaithia mbeũ njĩthĩ arĩa maramĩruta mahĩtia morĩtie thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ acio, na oho ĩkĩrĩre kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ nĩguo gĩthia. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ, na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana ithenya-inĩ rĩa kũmanyanya na kũmanyũrũria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atungatĩri matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũyũ arĩ nĩ mũtungatĩri Thomas Irongo. Tũria mũthamaki wa bũrũri ona mbunge ya kĩbũrũri kũnyita itemi thĩinĩ wa gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Atungatĩri aya morotete thirikari ya Kenya Kwanza kumana kwaguka kwa mamwe ma motungata na marĩa makoragwo marĩ ma bata kũrĩ mũingĩ makĩria megiĩ motungata ma ũrigitani. Charles Kariuki wa Mbogo, andũ mathiaga thibitarĩ makerwo mathiĩ makagũre ndawa na amwe na matirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ndawa ci expensive, ũkarigwo kĩrĩa kĩratũma andũ merwo makagũre ndawa o rĩrĩa thirikari ĩrĩ na mbeca ivotĩtwo nĩ parliament cia kũruta wĩra ũcio wa kũgũra ndawa na wa kũgũra equipment cia mathibitarĩ. Amwe ona matirĩ mararegister na SHA, arĩa angĩ ona matirĩ marathiĩ na kũrĩa macinani-inĩ mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marathĩnĩka rĩrĩa marwara nĩ kwaga ũteithio. National Hospital Insurance Fund gũtirĩ mũndũ wanegenaga atĩ ndarateithĩrĩrio. Ihinda-inĩ o rĩu no manyũrũrĩtie imwe cia thitango iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano makĩenda thirikari gũkorwo ĩrĩ na ũtheri ĩgĩthingatithia watho, haha makĩenda arĩa makoretwo makĩnyitĩka na magĩthagathagia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno hamwe na mbatũni cia ekinaĩ, na arĩa makoretwo makĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho.
ĩyo. Macira ma terrorism which is not the case. Nĩ right cio mara expressaga na gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo. Ũthĩ andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩrekererio. Tiga mũndũ waiyire wanyitura kĩiya na kuĩte indo cia ũici. Ũcio rĩu nĩ criminal. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ gũkũ Nairobi ũkĩenda watho gũthingatithio hatarĩ mũthutũkanio. Niĩ hakwa kĩũmbe ndĩrarigwo kana hihi nĩ father figures mena ciana atĩ magũkenera rĩrĩa ciana ciene cirarathwo. Bũrũri ũihũrĩte kĩeha o mũthenya tũrathika anake anini na airĩtu aitũ arĩa maranyitwo tũkerwo atĩ nĩ meringithia rũthingo rwa borithi. Hihi manifesto marĩa UDA yekire nĩmo maya. Kai bottom up yarĩ atĩ ya kũruta andũ gũkũ thĩ anake aitũ ĩmatware kũrĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Minister wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe nĩ orĩtie arĩmi a mahiũ metĩkĩre gũthecithia ng'ombe ciao njanjo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari. Kagwe oigĩte njanjo ĩyo ĩrathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa Kivavapi mũgarũ na ũrĩa kũrerĩkana njanjo ĩyo yumĩte nja wa bũrũri. Oigĩte bata wa thirikari nĩ gũteithia arĩmi gũthaitĩra mahiũ mao harĩ mũrimũ wa foot and mouth ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara ya ikuũ harĩ mahiũ kwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Gũciara mĩciĩ yanyu magĩtheca ng'ombe cianyu. Vaccine ĩyo ĩtagwo vaccine ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Kivavapi. Mwanake ũyũ mũrona haha mwena wakwa ũrĩa ũyũ ũrĩ haha nĩwe ũthondekaga nyamũ icio, koguo ti ũhoro wa ma atĩ ithondekagwo nĩ Bill Gates atĩ andũ meharĩrie gũcanja ng'ombe ciao nĩgetha mĩrimũ ĩno tũraigua ĩkiuma. Ta rĩu tũrerwo Meru, mwena-inĩ wa Meru kwĩna mũrimũ wa foot and mouth disease, nĩguo mũigua mũrimũ wa mĩromo na magũrũ ma ng'ombe, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha kambuni ĩno ĩthondekaga njanjo ici tũmĩteithie ĩkũre na nĩgetha njanjo ici ihote ikonekaga kaingĩ na ikonekaga na njĩra ya raithi nĩgetha andũ matigakoragwo na thĩna magĩcanja ng'ombe. Rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo Tũhũndũke kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikari mwena wa Rũitũgitũ Kajiado ya mũhuro nĩ matabanĩtie mũrũrũngano na kũhinga barabara ya Rũitũgitũ gũthiĩ Mali. Maratetia ũregenyũku wa arigitani thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Rũitũgitũ na arĩa mathĩnjire mwana ũmwe ciĩga ciake cia thiri ĩndĩ agĩcoka kwaga kwĩigua. Ithe wa kamwana kau oigĩte acokire kwĩrwo ethe 80,000 nĩguo mwana wake atwarwo thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũrorwo makĩria. Ongereire kuga thutha wa kũruta mbeca icio macokire gwĩkora thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Isiri ũrĩa naguo wongereire marĩhi ũndũ ũrĩa matangĩhota kũrĩha. Maroiga rĩu mbiru ĩkinyĩte milioni 2.7 na mwana wao ndarĩ araigua wega. Tulimpeleka theater ili afanyiwe atengeneze uume wake, kulikuwa na tatizo, shimo lilikuwa pembeni. Sasa tumemuingiza theater, wamemtest kila kitu, ako sawa, vipimo vyote vya afya ndio ile vile vinafaa kufanywa ndio uingie theater. Mtoto ameingia theater, wamemfanyia vile wamemfanyia, tuliwapatia mtoto akiwa sawa. Mtoto tumekuja kusikia masaa ya jioni, mtoto aliingia saa 7, tumekuja kusikia masaa ya jioni mtoto inasemekana referral. Tunauliza nini? Mtoto amekataa kuamka. Mmemfanyia nini? Nyinyi letani tu pesa 80,000 tumewapunguzia, sasa mtatoa 50. Tukaambia hii pesa ni ya nini tunatoa? Mtoto amekataa kuamka, anafaa aende referral. Wamechukua gari, wamempeleka referral, wakasema wanampeleka Kenyatta. Sisi tumekuja kujua, na maana tujui Nairobi, tumekuja kujua tumepelekwa hospitali nyingine ya kibinafsi inaitwa sijui Abian, sijui wapi iko Isili huko. Then walimdunga anesthesia excess, ikakuwa overdose, mtoto alipata brain injury. Referral inasema kwamba mtoto alikuwa na supposed kupelekwa Kenyatta, but baadaye mama aligutuka kwamba ameingizwa a private hospital in Isili. So ndio maana leo tunaandamana na hospitali since then hawajaiongea chochote, hakuna mtu amehusika. Bill imefika 2.7 million. Yes, tunataka kujua nini walifanyia mtoto. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Tuikare oroku kabi-inĩ kũrĩa anyitĩte itemi sector-inĩ ya ũkui kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok moigĩte biacara ciao nĩ ciambĩtie kũhatĩrĩrĩka kiumia kĩmwe kuma thogora wa maguta wongererwo. Maroiga marĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo kũrĩha ngombo iria moete nĩguo kũgũra ngari ciao, kuona mbeca nyingĩ irathirĩra thogora-inĩ ya maguta, na rĩu morĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa macangagĩra thogora wa maguta kwambatĩra. Maranĩire na mwandĩki witũ kũrĩa Narok wa Nyoike wa Mbũgua. Matongoretie
nĩ director wa ngari cia ũkui cia Narok Line Andrew Mwangi nĩ augĩte nĩ marigĩtwo ũrĩa megwĩka kuona rĩu biacara ya ũkui nĩ kũrema nĩ maguta gũthiĩ igũrũ mũno na wiki hetũku kuma maguta mongererwo na ciringi makĩria ma 8 rĩu nĩ monete ũritũ wa biacara ĩno ona kũrĩha marũni ma ngari nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ mũritũ kũrĩ o. Kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ hĩndĩ tuonete impact tondũ twĩna mathirĩ maingĩ mũno ma ngari ma maũndũ maingĩ tũtirahota kũrĩha na rĩu ona ũrĩa tũrona abiria arĩa tũrahota gũkua tũtingĩhota kũmongerera tondũ andũ acio nĩo matũheaga gĩa kũrĩa na nĩo mũsimamo witũ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ wĩra ũngĩ. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya thirikari kana IPRA aya mandira na ũhoro wa maguta, thirikari ĩngĩkorwo nĩ kũhota kũmarĩria tondũ no thirikari magũithie na ihenya ũndũ wĩgiĩ maguta tondũ nĩ gũcokia economy ya bũrũri yothe thĩ, ona ruti a biacara kana andũ a transport a marori na kĩ andũ acio mahũthagĩra maguta. Rĩu ona gũtirĩ kĩndũ marona tondũ mbeca ciothe irathi maguta-inĩ. Nĩoretie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagũithia magoti akiuga mabũrũri tũrigainie maguta marĩ o harĩa marĩ ĩndĩ gũkũ maguta marathiĩ igũrũ nĩ gũkorwo igoti rĩa Kenya rĩrĩ igũrũ. No ndĩraugĩte twathi Uganda twathi Tanzania maguta marũgamĩrĩirio hau gũkũ no kuo mongereirwo. No tũrie thirikari gĩtũmi kĩa maguta gũkũ bũrũri witũ makorwo me igũrũ ũguo rĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ ũndũ wa magoti maingĩ marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana mbeca ikombetwo na nja kana nĩkĩ? Koguo no tũhoe ĩtũgũithĩrie na ihenya nĩguo andũ othe nginya mwananchi wa kawaida mwendia wa mboga na ũrĩa ũngĩ ahote gũkorwo agĩsurvive tondũ maguta nĩmo manyitĩrĩire economy ya bũrũri. Matereba marĩa tũhotire kwaranĩria nao nĩ maugĩte ona mbeca iria maraigaga kuona matirĩ mongerera thogora nĩ ithiĩte thĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũramaritũhĩra. Njĩtagwo Joeli kana Waiharo. Twĩna thĩna mũno tondũ kuma maguta mongererwo andũ mationgereirwo bei. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩ mwena-inĩ witũ nĩ kũrĩ na hathara kana igũtha inene tondũ tuge hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩ ngari ĩratigagia ũrahe rĩngĩ mwene 3,000 kana 4,000 thaa ici no nginya ikũrũke kuma 4,000 ũke 35 okorwo nĩ 3,000 ũke 25 of which mũndũ ũcio ena rũni ena marũa ararĩha koguo nĩ thĩna mũnene mũno kũrĩ akui. Hello, kwa majina mimi naitwa Bernard, driver wa Narok Line, na dogo tumefinyika na mafuta hii ambayo tunatumia kwa magari yetu. Mafuta inapoongezwa mambo mengi kidogo maisha yanakuwa magumu. Haya, inafika mahali hata ukienda kununua spare ya magari unakuta spare ya magari kidogo imeongezeka juu, magari yanaharibika, spare iko juu. Sababu hii mafuta, sababu usafiri wote hata spare zikiletwa zatumia mafuta, ndio sababu tunataka tuangalie, serikali tuangalie si mwananchi wa kawaida. Ngiripotera mucio tukinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbugua. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩthiranĩte. Matemo rĩu nĩ kumamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.